And today I want to set the record straight, honorable senators. And I want to wish to categorically state, looking at you in the eyes, that there have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. Gutiri kigina gya SHA ciurite tauria gukoretwo gukirwo ati ruhonge ruru ni rutete ciringi bilioni 11. Ino ni mĩario ya minister ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale arĩ kĩgomano-inĩ kĩa maseneta gĩa kugereka kabiru mĩtaratara na mĩbango. Kũringana na Duale, mbeca ici nĩ iria ciaregire kũhĩtũkio nĩ mũtambo wa marĩhi wa SHA, na ihinda-inĩ rĩrĩ marĩhi marĩa maregetwo marũgamĩrĩire ciringi bilioni 12.7, no ti kũra mbeca ici ciurite. This figure, which currently in fact has grown, currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper. So these are money that we have saved. These are money that if NHIF was in place today and was using the manual system, this money could have been paid to provide us. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ Duale nĩ augire mbere-inĩ ĩyo hĩndĩ ya NHIF mbeca ici nĩ cingĩahĩtũkirio hatarĩ na ũthuthuria o wothe na irĩhwo, akĩranĩra kũheana riboti nginyanĩru kũrĩ maseneta ikĩonania ũrĩa marĩhi maya mareganĩtwo namo ma ciringi bilioni 12.7, mamwe marĩ ma thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na mathibitarĩ ma thirikari. I'll give you a data showing how many of that 12.7 billion is from the private health providers, how many we have rejected from the county public health facilities, how many are from the faith-based, and how many are from our own hospital, referral hospital, including Kenyatta and NTRH. So no money has been lost, but we have saved money that were to be paid by the Social Health Authority. Duale oho ni ahenete riboti ati gukinyanĩria riu wa Kenya milioni 29.7 nĩo meyandĩkithĩtie rũhonge-inĩ rwa SHA, na rũhonge rũu nĩ rũnganĩtie ciringi bilioni 142.78 na kũrĩha ciringi bilioni 105 kũrĩ mathibitarĩ guothe bũrũri-inĩ. The transition from NHIF to the Social Health Authority is the engine of our reform. As of 26 February 2026, we have registered 29.7 million Kenyans. We have collected 142.7 billion shillings in contribution, and we have successfully disbursed 105 billion to healthcare providers. Duale nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata rũhonge-inĩ rũrũ marĩa arauga ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ ũheani wa motungata guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa.